Now this time around it's clear. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyiti itemi sekta-inĩ itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari taũni-inĩ ya Nyahururu, muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ũnyitanĩri na ũrũmwe wao hamwe na gũtabarĩra mĩtaratara ĩrĩa makũhũthĩra nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũkũria matũũra-inĩ. Magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, morĩtie thirikari ĩgĩe na ũnyitanĩri na ikundi ici na maihũthĩre gũkinyĩria motungata mayo matũũra-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwagĩra kĩene itemi rĩacio ũkũria-inĩ wa bũrũri. Civil society, must have its space so that it can, do the work that it must do. Civil society has the right to speak truth to government respectfully, yes. And also, the entities within civil society themselves should be able to speak truth to each other so that there is also the necessary accountability. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Morris Muthega kuma gĩkundi-inĩ gĩa St. Martin, makiuga itemi rĩao nĩ gũkũũrana moritũ na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio hamwe na gũthomithia mũingĩ itemi rĩao ũkũria-inĩ wa bũrũri, na ũguo nĩ mabatiĩ kũnyitĩrĩrwo na thirikari ĩtheme kwĩhoka ũteithio kuma na nja wa bũrũri. How can we turn back to identify what exists, because a lot exists locally, it is just not shared. And sometimes also the challenge that we have in the funding or donor world is because we are all running there to come and duplicate interventions here. So probably if we come together, we are able to be much more specific. Tutira kofio ya thirikari reka kana tigushidana twashidana na thirikari ni haria turona hena ithenya tugoka kugeria kurithinga na no tuguthi na mbere gwika uguo. Undu wa mbere tukorwo tugika ni kwariria muingi uhoro wa kurora toria mbeca iria ciuka thiini wa county uria iratumirwo mbeca iria itumagwo ni national government gukora iratumirwo na ni twagukorwo tugithia na mbere gwika uguo tondu ucio ni guigiriki witu turita ikundi turita kanitha na turita atongoria. Anyiti itemi aya matarĩirie wagi wa mbeca, kwaga wendi mwega kuma kũrĩ thirikari nĩ mamwe ma moritũ marĩa mahotometie mĩhang'o ya ikundi nyingĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie na kuga thengia wa ũguo mĩhang'o yao matũũra-inĩ nĩ ya kwĩrahĩrwo. Tucamanĩtie kũrĩa gũkorwo gwĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ kanitha, koguo nginya ũhoro wa gũthiĩ gũkombora indo ta hoteli gũtirĩ, koguo tukiuga ũhoro wa mbeca gũkorwo gũtirĩ, gũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nĩ tũkũhũthia wĩra tondũ tarĩu tũmũthĩ tucamanĩtie gũkũ tutirabatara gũkombora harĩa tũgũcemania nĩ tondũ gwĩ kwĩho. Koguo rĩrĩa andũ manyitanĩra wĩra nĩ ũhũthaga mũno na tũkaruta wĩra mũnene mũno na tũgakinyĩra andũ aingĩ mũno tutagũthiĩ gũcokera kana tutegũthiĩ kũduplicate ũrĩa tũreka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.